Amemba thothaiti-ini riu mainukite micini yao mari na mwihoko wa kwigwatira migunda yao, na uu ni thutha wa minista wa urimi niwe Peter Munya kuheana mwerekera wa atongoria thothaiti-ini kwehera wabici niguo uthuthuria mbara nginyo ukorwo gikwo. Sisi tumekuja na ninajua sasa tutatatua ishi hiyo, msiwe na wasiwasi. Tutahakikisha mali yenu iko sawa sawa na kila mmoja wenu amepata haki yake, na kwa muda mfupi, hataki kuchukua forever. Amemba yaria ni makiria ma 2,000 makoretwo magiteta kuhahithio ni atongoria yao, guku makirwo marute 300,000 niguo marutirwo taito na maneo migunda yao iria o ene megurire hau kabere. Undu ucio mario ndu matuhe thayo ngoro tuma rwaru kironda tondu tanie 300,000 ri ingiruta ku na mwana nake ndari wira ciana itire wira gutira kundu marathukuma riwane rio riu ona ng'aragu ona kuhota no ndirahota ndero ihindi njoke njirwo 300,000 ingiruta naku. Na niguo ngucanio ndikana kinya haria ya mugunda wa Kihiu mwiri yakinyite, amemba aya magagikaira minista uyu niguo atuithanie mbara ino iria ikoretwo ikiyumba na gukiri uguo munyitie mihango yothe ya thothaiti-ino. Twakena muno ni undu wa ku intervene tondu twena kiha kinene muno tukite kuriganirwo ati miaka itari mithiru twena mugunda wari na haha ugwitwo Kihiu mwiri wambiririe ro uguo na andu aingi muno namakwire na guca ni president twendete wa intervenire andu aitu thina ucio ndungiathirire na umuthi ni twakena muno tondu twagia njira tondu hindira mundu uyu watwikine guthia under liquidators acio ni makoretwo matesete na makahirithia andu aguku na njira nene muno. Guka kwa minista Munya ni gucoketie mwihoko munene kuri amemba aya na aria mari na mwihoko wa gukana heo taito cia migunda yao. Ni ndona utheri munene uguka muthenya wa umuthi Kagaa gutiri na thina ni liquidators tondu andu aria manari kiama-ini gia Kagaa matongoretio ni the late Joe Karanja Njoroge na kiama giake na meguku muthenya wa umuthi na secretary manager wetagwo John ni maeni shuire ati o mundu ni aneo kiria gigiake na mundu ugwitwo liquidator ugu aratwenderia guoya ati mundu na mekiria make akimwe ti memba guku ni mutu athukite no Ngai ni akumuteithia haria akumuteithia. Mwena-ini wake mubunge mutumia wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege agakihoya thirikari ike mituki gutwithania ngucanio cia migunda guku bururi-ini. Migunda ne kugurwo ti kuhe andu maheagwo ni mbeca ciao maikaraga na magakorwo magicihonokio ciringi 3 makahota kugura migunda ino. Koguo thirikari ni agirwo ni kuoya mweke uyu wa gutigirira ati mathina maria me thiini wa thothaiti ni maninwo biu na andu aria mari genuine owners kana aria mari shareholders kuma tene manengerwo kiria kikiao. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicuni kia Maragua kaunti-ini ya Murang'a ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.